Itora ria Misiri ria gwetwo guku Limuru muingi wa guku ni uriringithanagia na itora ria Misiri riria riari thiini kana riandikitwo Bibilia-ini ni gukorwo ukombo na mathina maria manakorwo guku nimo matumaga mundu akorwo akiririkana wega no riu rikoretwo ricenjetie muno na ona ria maugaga matigacoka Misiri ringi umuthi ni itora rina riri na ni itora rireganirwo na rigakorwo aikaria kuo magikenera guikara kuo. Reke tuigue retirwo Misiri ni gitagwo Reverend Gary kuma kanitha wa Free Pentecostal Limuru guku Misiri Karaji. Mundu ndanikaga nguo wanika nguo giuko gakora ni cianduo cirio njigo uguo na mai nikio andu moka guku metigirite muno itura riri ti ikaragwo riari na andu aria enyeji tondu woka guku kindu kia mbere no muhaka unyitwo geni waoka wi mugeni wambe unyitwo geni ukionio no woka Misiri woka Misiri itura riri ni kusanga yendagio muno guku sanga yendagio Misiri guku koguo andu aingi muno guku twakuraga ithue ona tugithi cukuru turi arefi twi vijana kidogo okiraga ni uthe gikombe uthi cukuru koguo ni itura ricenjetie na njira nene ihinda-ini riri. Uthi uyu ni turakena tondu kwina nyumba nyingi ona thirikari ni iraokire na iraka nyumba ciretwo affordable kuria na ni itura ricenjetie muno tondu affordable ciarika gwiciria o mundu arikara nyumba ina kioro tondu guku gutia tura cioro andu moigaga kibira no guku nikuo kwari cioro wa mia ugathie haria ukoya karatathi ugaikia na kou koguo hwaini wahota gukora nyumba ya mundu cioro ta ithatu kundu kou no umuthi ni gucenjetie muno ni turacokia ngatho. Tanjira atiriri onyambia na ritwa ria kunjire guku gwetirwo Misiri niki amaritwa makwa njitagwo Paulo Njoroge na guku gwitwo Misiri ni hena muthungu wetagwo Misiri waumite mwena wa Egypt na ende gwakinyire uguo tondu guku gothe gwahanditwo pare Ithiramu gwituika riu guku no gwakwa itura rigwitwo Misiri. Misiri iriganitie na matora mariku mangi guku Limuru? Misiri iriganitie na matora mama mwena wa kiria Tigoni Maburuki garigania ngina mwena wa Freetown ukarigania mwena wa Farmers. Ni atia mungienda mwikirwo ni thirikari guku Misiri? Thirikari ino ria tungienda kuga wa mbere ni turakenire muno tondu ngina hende ona ha mukunga twatuire wega biu acucu aitu maikuruka makiguaga na riu thaa ici ungimira bara ino uramiona haha uguo riu thaa ici ni carpet riu kindu kiria tukwenda kuga wega biu ni mahutie ngina guku thiini guothe na metuikirire ngina onoko ni tutukamburo no guo tungienda. Tanjira atiriri guku gwetirwo Misiri niki? Guku gwaturaga na maundu moru miaka iyo ya tene tondu sanga yaturaga yendagio guku gutieri barabara njarie wakoragwo na tubarabara tuceke no nginya wihete nigetha uri ungi urahituka nake one ha kuhitukira. Riu Misiri yokira hau Misiri tondu gwatuikaga Misiri ni kundu gutari kwega na ni kwagarurukire kana gutoire gukina mitugo iyo na hihi ritwa Misiri no ritoire? Ni kwagarurukire no ritwa Misiri no ritoire na kwera makiugaga gwitagwo Kanani reo riu ni maundu ni magerire biu tikoragwo tunyani gutikoragwo sanga riu ni kwagerire. Thank you. Wetagwo ata? Jitagwo George wa Mage. Misiri mimi sitarudi Misiri mimi sitarudi no rudi na rudi ni gukadoka guku gwetagwo Misiri niki? Guku gwetagwo Misiri ni undu wa kaundu kanini mai guthumburu ni kindu gitagwo mai ma kunywa nikio gwetagwo ki Misiri. Ningi ona uri wario ni ngewe na nda igongoni ni kuo Misiri. Na ritwa riri Misiri riumire ku na hihi inyu ni mwendaga mume Misiri mugithie Kanani? Kuru muno tene na bara uici nyumba guku ona gutiari barabara guku mikora nikuo yehithaga tene tondu gutiri mundu ungiahotire kuingira kuo. Waiguaga kundu guku hindi iyo tene kwari kuritu muno tondu mikora yothe ya nicingana ki tondu gutiari na access way ya kuingira kundu guku. Hasane ya maikaraga Misiri na mokite guku niki? Well, Misiri migunda ino ni iri uyu wa Misiri na hari uyu wa Karaji
Ũyũ wa Misiri nĩ andũ mokire nĩ tondũ warĩ wa mũthũngũ makĩambĩrĩria gũikara kuo thĩinĩ. No ũyũ ũngĩ wĩ mwena ũyũ tũrĩ wĩtagwo Karaji. Karaji yarĩ mũgũnda wa mũthũngũ, no ũkĩgũrwo nĩ andũ a kuma especially moimĩte Ndeia, tondũ nĩo makũragia Parithiram. That society ya Parithiram nĩyo yahotire kũgũra mũgũnda ũyũ kuma kwĩ mũthũngũ. Imana rĩrĩ arĩa marĩ gũkũ athuria makwĩra matũnyitĩrĩire gũkũ rĩ, nĩo maugire atĩ rĩu ĩno nĩ Misiri, tondũ o kĩndũ kĩao no gũthiĩ, kĩigwo nja no gũthiĩ, no rĩu nĩ kwagĩrire. No rĩu rĩ kĩrĩa twendaga rĩ tũtirĩ twaheo taitũ, tũikaraga atĩa ũguo. Icio nacio nĩ twendaga, tũtiende tũtetagia tũkĩrotererai kwandieterai, rĩu nĩ tũciendaga, tũtingĩikara mĩciĩ ĩtarĩ taitũ. Nĩ thank you mũno. Nĩ itũra rĩa Misiri na nĩ wakigua nginyagia rĩu ũmũthĩ matirĩ maheo title deeds cia gũikara gũkũ, na koguo kũringana nao monaga ta maikarĩte ũkombo-inĩ ũrĩa warĩ wa ciana cia Isiraeli, nginyagia Musa agĩũka kũmakũra kuma ũkombo-inĩ ũcio, na itanya rĩao nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ gwĩkĩra maĩ matheru ma kũnyua, nĩ mathiĩte na mbere gwaka bara na gũgekĩrwo matawa, na mbara ya njohi ĩgakorwo ĩnyitithĩtio thing'a nĩguo mĩtugo ĩyo yarĩ kuo kĩrĩa yatũmire gũkũ gwĩtwo Misiri ĩthire kaimana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Misiri gũkũ nĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.